Barabara ĩno ya kuma Ikũmbĩ gũtuĩkania Kagondu nginya Kĩnyona na ĩngĩ ya kuma Kĩamũgwe, Kamwario nginya Gacarage gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩ ya kilomita 8. Yambĩrĩirie gwakwo no ĩndĩ ĩgĩtiganĩrio nĩ mwene kandarathi kwaga kũrĩhwo mirioni 70 nĩ thirikari, no rĩu nĩ arĩkĩtie kũrĩhwo. Ndamera no nginya moke maroiga me certificate matarĩhĩtwo. Tũraria na director wa Kenha na mararĩhwo, nĩ marĩhirwo kiumia gĩkĩ kĩrathirire mirioni 70 nĩgetha macoke gũkũ. Hĩndĩ ĩno yothe mũingĩ ũkoretwo ũgĩthĩnĩka kumana na rũkũngũ rũingĩ na maĩ ndĩitagwo. Barabara ĩno okorwo kwĩ mũndũ ũrarwarĩte nĩ niĩ nĩ ũndũ wa barabara ĩno, na niĩ harakinyĩte handũ ngera andũ gũkũ mũndũ angĩkua harĩa tũrorete, mũndũ angĩkua angĩthikwo na ikũnia tondũ ndangĩgĩtwarwo mocarĩ na gũtingĩthi kũgũrwo ithandũkũ, gũtingĩoneka njĩra ya kũgerwo. Ahũthĩri ayo maugĩte makoretwo makĩhĩtũkĩra mĩtangĩko mĩingĩ makĩria twarithia nduthi. Tũgacoka tũkagwa, ta rĩu niĩ nĩ njĩrĩga kũgwa na nduthi na ngĩhia magũrũ merĩ, na ndĩrenda kũmwĩra atĩ ona andũ acio nduthi nĩ monaga thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩo megũthondekithia. Tondũ nduthi ĩyo yagwa either nĩ mũkwĩrana okorwo ndũrĩ na mbia cia kũmũthondekithia we nĩwe ũkuoya ngarama ĩyo. So niĩ no nyende kũria andũ a bara arĩa marathondeka bara, please matũrorere ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa atwarithia a nduthi. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Mũnyoro akiuga rĩu thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia na waki wayo ũrambĩrĩria ramithi ya kiumia gĩkĩ. Nĩkĩo tũgũkĩte tũtigĩrĩre nĩ makomiti nĩ mekwambĩrĩria na moiga makambĩrĩria wa kana mambe mathinge marima maya mothe na mweri ũgĩthira gũtigũkorwo na marima na macoke make drainage. Twarĩkanĩra megwaka drainage tondũ nĩ mũĩ nĩ gũkura nĩgetha maĩ moka matikarahe na gũtikagĩa ndoro. Our appeal nĩ atĩ bara ĩno yagĩre, tutirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩ, bara yagĩra rĩ maũndũ maya mangĩ nĩ mekũrehe mũheci. Nĩ mũĩra mitũ ma haha tũrĩrĩhaga ciringi 20, tiga ũguo andũ a nduthi maraiga twĩrĩha 40 ĩrĩ andũ matũrĩhagia gorogoro 100. Ici nĩ imwe cia barabara iria ihutĩtie barabara ya Mau Mau na ciarĩka igũkorwo irĩ ũteithio mũnene. Oe kagoto kana oe ihiga kana oe kĩrĩa kĩngĩ kĩrehetwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa gũteithia mũingĩ ũrĩa wĩ hau. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ mũingĩ wĩna obligation nene mũno ya kũgitĩra indo icio thirikari ĩrehete ĩgereire kũrĩ contractor. Mehike kũrĩkia bara mbura ĩtanaura, tondũ mbura yaura, mbura harĩa kurĩra gwĩcia nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Andũ arĩa nao maumĩragia indo ciao ta gũkũ gũkũragio mboga mũno na nĩũĩ nĩ kwa macani. Atĩ rĩu mũndũ akĩenda kũgĩra mboga bara ĩno ĩngĩrĩka ĩrĩa ya Karandi ĩrĩke yumĩrĩre kũrĩa, tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megũka gũkũ gwitũ tondũ kũrĩ ũrĩmi mũingĩ mũno. Ũguo nĩ mũndũ ebange ta mũrĩmi, bara yoka indo ciaku ningĩ itigakĩũre. Wenda gũtwara indo Nairobi ndũrĩkiugaga gũtirĩ bara kana wenda gũciambatia mwena. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.